ho. This year's World Asthma Day, our emphasis is on knowledge to the patients. We like to encourage the patient to get to know how to use the inhalers on the correct technique and to continue seeking more information. Na muingi guthomithio uria mangikũrana dalili cia mũrimũ wa asthma o gatene. Amukira ngeithi cia hoine mwiroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ni hinda riega twacemania ria mohoro ma Inoro hwaine na mutauri wa rũthiomi rwa cieko ni Njoki wa Chege na tukwambĩrĩria na ndeto cia thutha wa ceceni ya Inoro TV gukorwo ikimurika mitangĩko iria iragererwo ni aikari kuma ituri itiganite aria magagĩtio ni mũiyũro. Andũ a wendi mwega ni merutĩire gũteithĩrĩria family iria ihutĩtio na njĩra nene. Kaunti-inĩ cia Nyeri, Nyandarua na Laikipia ni kumwe andũ a wendi mwega mecokanĩrĩirie kũhothithania indo cia gũteithĩrĩria andũ arĩa mahofanĩirio ni mĩiyũro ũndũ ũmwe na matuĩka na makĩria arĩa mahutĩtio na njĩra nene mwena wa Mai Mahiũ. Nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marĩ kambĩ-inĩ cia gwĩthara mĩiyũro matitiganĩirio, andũ a wendi mwega kuma kaunti itiganĩte nĩ mambĩrĩirie gũcokanĩria indo cia ũteithio makĩria irio, mirengeti ũndũ ũmwe na thabuni. Kaunti-inĩ ya Nyeri, arĩa mathamĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthiro thutha wa itũra rĩa Chania Gĩthiro kuobanĩrio nĩ kuna kwa rũĩ rwa Chania nĩ magunĩkĩte na ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Mũtu ũcio tũkenete mũno twamĩakĩra ciro irarĩa na igatigia matau twamĩate tũtiuma na kĩrĩgo gĩa thaa mũgwanja na tũrĩ na kĩrĩgo gĩa kũrĩa thaa mũgwanja rĩu no tũguta imwe tũgetuguta tondũ tweke na mboga rĩ imwe twetuguta twakũikaigana tondũ nĩ wamakĩra twĩkĩrĩo family nene na nĩ tũcoka tũthiĩ tu visit kũrĩa maraikara tuoneka kũrĩ ũndũ mangĩteithio na gwakĩrwo tũnyũmba twao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo njũkĩte haha ta represent atongoria arĩa national na mũndũ wa itũra. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩrekũrana ta Engineer Social Club nakĩo nĩ gĩcokanĩirie ũteithio wa indo ngũrani na ũrĩa gũkorwo kĩerekerio mwena wa Mai Mahiũ kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mwaraho marĩ. Ona kũngĩkorwo kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ magĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba no tũroria andũ aitũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũriganĩtie nao no wega kũrĩanĩra hamwe nao kũmahe ũteithio ona ningĩ kũmahoera nĩgetha tuone atĩ mũndũ wothe nĩ atuĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tũkahota gũcokanĩrĩria na tũkagũra indo ta mĩtu maria iria ciothe cierekeire gũthi Mai Mahiũ. Ona andũ a engineer wa 50 wa igana wa merĩ nĩ marĩkĩtie kũndũmĩra. Mĩhang'o ta ĩyo nĩ twarithĩtio na mbere mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ĩyo mahothanĩtie ũteithio ũrĩa ũkwerekerio o mwena ũcio wa Mai Mahiũ. Rekei tũtũrie wendo ũcio tũkanyitanĩra ta Kenya tondũ mũthĩ nĩ Mai Mahiũ no mũthenya wa rũciũ tũtiũĩ tugakorwo tũgĩteithĩrĩria andũ a mwena ũrĩkũ. Tũreka mathabu ma mũtumia wĩ kũndũ kũrĩa mwana wake arakuirwo nĩ maĩ kana ũtigĩtwo na agakorwo atarĩ na nguo cia gwĩkĩra. Tũreka mathabu macio tũrona tũhote gwĩcokanĩrĩria tũhote kuona nguo tũngĩhota kũmatwarĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩtie mũingĩ wĩhũge mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta kũharwo gatema na typhoid. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũtherũkia maĩ mũndũ angĩkorwo na nganja kana nĩ matheru ma kũnyua ona kana kũmahũthĩra. Mũkano ũyũ umanĩte na gũtukana kwa maĩ matheru hamwe na magĩko kumana na mwaraho ũrĩa ũkoretwo kuo. Ũgwati wa mbere ũrĩa warehirwo nĩ mbura nene nĩ mwaraho wa maĩ marĩa macokire gũthũkia mĩciĩ na mabarabara. No rĩu ũgwati ũrĩa ũng'etheire mũingĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kwa mũhiano mũrimũ wa typhoid, dysentery, cholera kana kũharwo gatema gatagatĩ kengĩ. Mĩrimũ ĩno ĩtambaga thutha wa maĩ matheru gũtukana na maĩ ma gĩko, irio iria itarugagwo kwa mũhiano matunda gũtukana na maĩ ma gĩko na gũcoka kũrĩo.
kwaga kuruga irio wega uguo tugunyo tule turehaga mirimu ino tukaga gukua, kuiga irio uru mikawa-ini kana micii uguo ikahutio ni mai mena giko, kwaga guthambia matunda na mai matheru na kwaga gwithamba moko na mai matheru. Kumana na ugwati uyu, Ministry ya Ugima wa Mwiri ni iheanite makinya ma kurigiriria mirimu ino gatagati kengi iria irehagwo ni mai ma giko ta gutherukia mai, guthambia metha na kuria kungi irio cigagirirwo, guthurima irio iria ikoretwo cigitwo friji-ini riria thitima ciora tondu ni cianjagia guthuka, gwithamba moko na thabuni na guthie thibitari mundu angiharwo kana kurio ni nda. Ugwati uria ungi uri kuo ni wa aflatoxin tondu gutiri na riua riganu ria kumithia mbembe na irio ingi nyumu iria ireagwo. Thirikari ni yuritie muingi ndukarie mbembe na irio ingi nyumu iria icenjetie rangi. Mundu angiria irio iri na aflatoxin kwa ihinda akoragwo ugwati-ini wa kugia kansa ya ini. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Tuthii na mbere na mohoro maya ma Inoro hwaini, na uthuthuria ni wonanitie andu makiria ma milioni 300 thi yothe ni makoragwo na murimu wa asthma, na oho ukonania murimu uyu kaingi ugumagira ciana. Umuthi ari muthenya wa guthomithia muingi uhoro wigie murimu wa asthma thi yothe, thibitari wa Kenyatta ni unyitanire na honge ingi gutigirira ni wanora muingi uhoro wigie murimu uyu wa asthma. Wethera wa Duati niwe wina uhoro uyu makiria. Wakeri wa mbere mweri wa gatano o mwaka ukoragwo ari muthenya wa guthomithia muingi uhoro wigie murimu wa asthma, na igongona riri rihaririirio thibitari-ini wa Kenyatta guku Nairobi unyitaniri-ini na kambuni ngurani. Na mawaidha si ya mgonjwa peke yake, kwa sababu tumekuja kuona hii pumu, yule mgonjwa ndio inamtatiza, lakini wewe ukikaa na huyo mgonjwa itakubabaisha zaidi. This year's World Asthma Day, our emphasis is on knowledge to the patients. We like to encourage the patient to get to know how to use the inhalers on the correct technique and to continue seeking more information on the inhalers. Na kuringana na ataramu imwe cia itumi iria icungagiriria murimu uyu ni gukorwo uri murimu wa ndera, kugucia thigara na dawa ingi cia kurebia, oro hamwe na kuhuhia ndogo ya ngari na rukungu. Na imwe cia ndariri ni ta kuremwo kuhuhia uria kwagiriire, kuhuhia na ihenya, thiurura na kuringika, ngoro kuhura na ihenya gatagati kaingi. Kuringana na Beatrice Wairimu, amenyire muruwe ena ndwari ya asthma thutha wa gukorwo akirigitwo allergy gwa kahinda. Ena miaka 2 na nuthu niguo ambiriirie thina wa allergy, agithondekwo allergy, tugithondekwo no thutha wa guthondekwo biũ ngiona atire na shinji, no riu ndarumirira guka guku ringiuka na kioneka thina riu wa githuri kiria athondekwo allergy kia guthira rigirwo ni asthma nayo. Na hau kabere ni kurari na unyihu wa dawa cia kuhingura mahuri na mitambo ya inhalers. Riu kuna dawa cia asthma na kuna inhalers thiabak iria iragite ihinda inene ni etagwo salbutamol na ni cokete ni tondu aria mathondekaga salbutamol ri ni maumire guku magithitha bururi wa nja ni tondu wa economic situation. Makiria ma andu milioni 4 ni mandikithitio gukorwo na murimu wa asthma guku bururi-ini, na makiria ma milioni 300 thi ngima, na ona thengia wa murimu uyu gukorwo ri wa kahinda karaya. Ataramu maugite arwaru aya ni mahotaga gwitiria miaka mingi marumirira mitaratara iria yagiriire. Ngiribotera Inoro TV ndi thibitari-ini wa Kenyatta mucii munene wa Nairobi, njitagwo Waithira wa Duati. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe mwikariri giti wa kamiti ya bajeti bunge-ini ya bururi augite bajeti iria yendekithitio ya mwaka ukite wa kigina ni nyihitio na kwe ciringi bilioni 300 na igukorwo iri ya muigana wa ciringi trilioni 3 na bilioni 900. Kuringana na Ndindi, itua ria kunyihia bajeti iyo ritacukitio iri ta njira ya kunyihia ngombo iria bururi woyaga, na ni undu cio kuhuthiria a Kenya magoti ma kurugamirira bajeti. Kate Muthoni ukanati haha ndi utuhe uhoro wega. Akiaria hindi ya kigomano kia ataramu a utonga wa bururi kaunti-ini ya Mombatha, Ndindi Nyoro augite ngombo iria bururi urari woe kuma nja wa bururi ni nyihitio. Tumepunguza deficit. Deficit ni ile pesa ukipangia bajeti hauoni inatoka wapi, lakini unapanga kutumia. So haswa inaenda kwa kukopa. Vile tumefanya ni kuscale down expenditure ya government.
Mulisikia juzi rais alitangaza ya kwamba shirika za umma zipunguze ile inaitwa recurrent expenditure by 30%. Hiyo pesa already tumepunguza, na ndio imepata sasa tumepunguza pesa ambazo ilikuwa tukope. Dede augete thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikirutaniria niguo gutigirira bururi ni urerugamia kuhitukira mbeca iria urongania undu uria uguteithiriria hari kunyihiria a Kenya murigo wa ngombo iria magirire kuriha. Tunataka Kenya ijiangalie na ijidhibiti, na Kenya yenyewe kulingana na ile fedha tunachukua kwa sababu ni mingi, tuache kukopa sana kwa sababu already wa Kenya wanatoa ushuru kubwa. And what we want to do is to remove intergenerational iniquity. You know, when you borrow now for people to enjoy now, you are overburdening Kenyans who are not yet born. That is what we are avoiding. Dede oho augete itanya ria thirikari budgeti neno ti kuongerera a Kenya magoti edine gutigira namba ya andu aria marariha magoti ni ongerereka niguo kuongerera muigana uria uronganio. Instead of drilling deeper for Kenyans to pay taxes, we want to make as many Kenyans to be able to pay. That is why if you look at the allocation of the money we are giving, is to elevate people who are already below the radar, to be able to be facilitated to have more income, so that when you have more income, you can contribute to the taxes. Shikaro cia muingi cia kwarĩrĩra bajeti ĩno ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 itanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Arutwo makiria magiri magana matandatũ matingĩhota gũcoka cukuru kuona cukuru ciao nĩ cianangĩtwo nĩ mũiyũro na cioro ikarahĩrwo. Gũkinyĩria rĩu mũigana wa arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura gũkũ bũrũri-inĩ ũkinyĩte andũ 238. Wangari Maria wa Muigana ena ndeto ici makĩria. Kuma riria mũiyũro wambĩrĩirie andũ 238 nĩo makuĩte na ũigana ria 74 magatigwo na nguraro, angĩ 75 matiramenyeka kũrĩa marĩ. Only a week ago we had only lost 54 people. So you can almost see nearly 200 people have lost their lives in a span of a week. So it's quite serious. Family 47 nĩ ciũrĩtwo nĩ cikaro, nyingĩ ciacio ikĩũrĩra kambĩ-inĩ cia ihinda cia mwĩgitio, na kaunti ya Nairobi nĩyo ĩhutĩtio mũno, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kaunti cia Nyanza, cia itherero rĩa bũrũri na cia gĩcũa-inĩ. Hathara ya mũiyũro ĩtambĩrĩire nginya mathukuru, kũrĩa thukuru 1203 cia mũthingi ihutĩtio, na ingĩ 904 cia secondary onacio ikĩhutio nĩ thĩna ũyũ wa kwarahĩrwo nĩ guo, nyingĩ ikiamburanio mabati nĩ mbura na kũngĩ cioro ikahoboka. Na ũguo nĩ kuga thukuru ingĩhingũrwo ta ũmũthĩ, arutwo matanyihĩire 600 matingĩona gwa gũthomera. So those of us who are asking why are we not resuming schooling, you can see this is a very huge number of schools. 1,203 primary schools are already affected, and that has affected 439,081 primary school students. So they have nowhere to go. Na wakĩhania atĩ thukuru ici imwe nĩcio cirahũthĩka ta kambĩ cia ihinda cia mwĩgitio kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ cikaro ciao, na ũguo kũmang'etheria ũgwati wa mĩrimũ ya maĩ ma gĩko. In matters transport, landslides, mudslides as well as bridges have been reported in Makueni, Nyandarua and Bomet counties. In fact, like in Nyandarua, Kipipiri constituency, most of the bridges have been washed away. Oho thirikari yugĩte ĩrahũthĩra njĩra cia kĩũmũndũ kũrutũrũra arĩa marĩ kũndũ kũrĩa kũng'etheirwo nĩ ũgwati wa matuĩka kana mũiyũro, na makĩria arĩa marĩ ndere-inĩ cia njũĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ maabitha a KDF magĩteithĩrĩrio nĩ rũhonge rwa NYS. Nayo mĩciĩ 6,900 nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna gĩa gwĩtirithia kuma kũrĩ rũhonge rwa UNICEF, o mũciĩ ũkĩheo ciringi 10,000. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kura icigo-inĩ mwanya mwanya bũrũri-inĩ, ĩndĩ icigo-inĩ imwe yaya gũthiĩ ĩkĩnyihaga. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thengio mũno Wangari Maria wa Muigana na riboti yaku.
niwe kwamba gutuhe ihomuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inoro hwaini nigetha mutauri wa ruthiomi rwa cieko Njoki Chege areherwo gacai na ni kama gwaka ng'ethe ndeherwo twe tuhiu twina ndimu na kauki na hatigekirwo kindu kingi. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Neki tigotura nyumba ino mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba Heka undu njui mutoi ukai Baba ko riko turehaga endi nikutara tindanira nyumba icio mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime murakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center terine red soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne giribagana kenda ma mirongo ere deposit giribagana matatu balance ori hena mieri tadatu Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa njia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone o ethi muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Nike nodu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 100 ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahi na ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii ndamunyita ugeni Jaltos niki ni ritwa ria andu mendaine Njal na Paritos no oi Ngai niki kuranunga gasi gwika atia wona Prita ingirania kuigua gasi ikinunga ti guku gwakwa ni urute wira kwa Jothi wira ucio wa mahiga urarigire urute wira tarumia ri ati ni ndikwenda uhoro ucio ndikwenda uhoro wa mwiritu ucio na hanini
Nĩ twacokereria na mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ na aikari a matũra ma Gĩtuamba na Irure arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati wa mũiyũro wa ndemu ya Karemeno 2 rĩu merũmĩte kĩni na kuga matirathama mĩciĩ-inĩ yao matamũkĩrĩte marĩhi ma ngarama cia mĩgũnda yao. Mĩario yao yũkĩte thutha wa igeria rĩa mũnini wa County Commissioner wa Gatũndũ ya Rũgongo nĩwe Eric wa Mũrebu kũmera mehere mĩciĩ-inĩ yao mũthĩ wa ira. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩtie matũra-inĩ macio na akaria na andũ aya. Nikũgĩte na ndũgamano gatagatĩ ka aikari a Gĩtuamba na Irũri Gatũndũ ya Rũgongo na maabitha wathani wa matũra igũrũ rĩa rĩtana rĩa thama. Tondũ andũ aya nĩ mokire mũthĩ maratwĩra nĩ magũka gũtũthamia tũkarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩ maskuota ati moke matũthamie matũtware thukuru maĩ matingĩrĩte nyũmba no nĩ manengere aciari aitũ kĩrĩa gĩkĩao matiagĩrĩirwo kuburuca andũ ũguo maraburuca kĩa hinya na matirĩ kwene andũ aya me mĩgũnda-inĩ yao na mararĩho nginya mĩaka 2-3 ona mbura ĩtanoka. Jim Duta nĩ ũmwe wao akiuga mũthuri wake eikirie ndemu-inĩ ĩno ya Karemeno nĩ kũũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Niĩ mathĩna marĩa ngereire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuma ndemu ya Njio nĩ mathĩna maingĩ na nĩ nyonete ona arĩa marwaraga depression angĩ cukari nĩ mathĩna marĩa maragerera. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ thirikari yokire ĩkĩmũthamia na ciana ciake na kũmarĩhĩra nyũmba o mweri ũmwe metereire marĩhi ma mũgũnda wao. Macoke nĩ marokire haha mũthenya wa ira atĩ nyingĩ mandute ngarigwo marandwara kũ matindĩhe kĩrĩa gĩgĩakwa tũkĩehere gĩtũmi nĩ gĩkĩ maĩ mati ma mũihũro ĩno nĩ ndemu hingĩrĩrie matihingũrĩre maĩ maikũrũke. Aikari matũra-inĩ maya ma Gĩtuamba na Irũri makiuga nĩ gĩconoko kĩnene thirikari kwenda kũmatua IDPs kumana na thia wayo wa kũmarĩha ngarama ya mĩgũnda yao. Na ko nĩ tuoĩ atĩ nĩguo magacoka matuĩke ithuĩ tũtingĩetĩkĩria na kũmanengere mĩgũnda ĩno. Aikari aya rĩu marera thirikari ũndũ ũrĩa wa kĩhoto no kũmarĩha mbeca ciao na makorwo makĩanjĩrĩria mĩtũrĩre mĩerũ handũ ha kũmatwara kambĩ-inĩ ya ithamĩrio. Ngĩribotera Inoro TV kuma ndemu-inĩ ya Karemeno 2 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Waki wa thoko ya Madaraka Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu waya gũtharara kumana na ngucanio cia atongoria gũkũ. Waki wa thoko ĩno ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo na makĩria ma ciringi milioni 500 ũrehete ngucanio ma gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a na gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kĩmani wa Matangi. Mwandĩki wa mohoro kũrĩa Thika Moses Gige nena ũhoro ũyũ makĩria. Thoko-inĩ ya Madaraka Makongeni Thika onjoria amwe matũire mendagĩria indo ciao thĩ na arĩa angĩ megitĩte na maburi na makonia kuona thoko ĩno ndĩrĩ yakwo ona thengia ya gũtũra ĩhũthĩkaga kũhũra ũteti. Mwaka-inĩ wa 2014 hĩndĩ ya mwaka wa mbere wa thirikari cia matũra thoko ĩno yarĩ yakwo no ngucanio gatagatĩ ka atongoria igĩthararia tabarĩra ya kũmĩaka kũndũ ona yacokire kũmundio mwaki na aigithia makieherera. Kulianza mvurutano, ikaanza siasa, malumbano kati ya gavana aliyekuwa na MP pakakaka, soko ikachomwa, mzungu akasikia akaitisha pesa yake. Watu wamekaa kutoka 2014. Hĩndĩ ya wathani wa gavana Ferdinand Waititũ thoko cia kĩrĩu cia Gĩthũrai, Ruiru na Juja nĩ ciakirwo na cikĩrĩka. Sisi hatutaki siasa kwa ujenzi wa soko. Soko ni ijengwe, sisi tukae kwa soko ikiwa safi. Nĩ watamu ĩno ya mbere ya wathani wa President William Ruto thoko ĩno nĩ ĩranĩirwo gwakwo na President Arithika akiuga kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 400 gĩa gwaka thoko ĩno. Kwa sababu tulisema wera ni wera, hata biashara ya soko ni kazi. Nimetangaza masoko 180 tutajenga kwa mama mboga na wale wanafanya biashara yao, kwa sababu hata mama mboga ni kazi na tunataka afanye kazi. Ende waki wa thoko ĩno ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa kwaga gwakwo o rĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ gavana Kĩmani wa Matangi na mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a makĩgucanĩria nũ ũbatiĩ gwaka thoko ĩno. President witũ rĩga atĩrĩrĩ wona Alice athondeka thoko haha rĩ okorwo kaunti nĩ kwenda gũthondeka rĩ ĩgatigana na Alice magathondeka yao harĩa tondũ mathina matingĩkaga
Gavana wa Matangi agithing'iriria ati thoko ĩno ĩgwakwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu. Nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tukiuma Thika tuthie Meru na nĩ ndeto cia kĩeha na amemerekia a Inoro TV matongoretio nĩ munene witũ Lincoln Jogu nĩ manyitanĩire na andũ a mũciĩ o hamwe na arata a family ya Julius Kareithi wa munene ũrĩa ũkoragwo arĩ mũthũrimi wa mohoro gũkũ mathiko-inĩ ma baba wao Peter Munene marĩa matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Antuambwe Igembe South County ya Meru. Ciana hamwe na family ya Peter Munene imugathĩrĩirie ta mũthuri mũrũngarũ mwĩrutĩri na mwendi andũ na nĩ arendetwo mũno nĩ andũ a itũũra kumana na wega wake. Nĩ arendete family yake mũno na nĩwe ũkoretwo arĩ mũhiũria wa mũcarica ciana ciake igĩkũra na nĩkĩo ciothe ciakũrire na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Peter Munene akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 73 thutha wa ndwari ya ihinda oro inini. He has passed on at the age of 73 years. He has left behind 5 children, grandchildren, and great-grandchildren. 2 Timothy chapter 4, verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. God bless you. So in this family, huyu mwanaume hakuacha boys. He has left men. And in that family there is men. Nilete pole za usimamizi mzima wa Royal Media Services kuanzia kwa miliki Dr. SK Macharia, Vice Chair Gathoni Macharia, wakurugenzi wote pale Royal Media Services wakiongozwa na Linus Kaikai ambaye ndiye editorial director na wakurugenzi wenzake na pia wale ambao tufanya kazi nao lakini hawangeweza kufika mahala hapa. Familia ya Peter Munene, pokeni pole za Royal Media Services. Kuuga ni pole muno, Ngai athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria, athiĩ na mbere na kũmũbebinya ibinda-inĩ rĩrĩ. Kareithi nitawata na andiko ambalo liko katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 5. Si rahisi kuwa bila wazazi, lakini katika hilo andiko Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye baba wa yatima. So hajawaacha tu hivyo, lakini hicho kiatu amekivaa na si kikubwa kwake na hakitai kuwa kikubwa. Mbarikiwe. Ase wacho nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamo ni fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na Radlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Deacan College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deacan College, na nijwenda kwira Deacan College nitukwiraga we train beyond the obvious, na kiriko kiu nituigaga muciari urethera mwana waku kothi. Deacan College nitukwiraga twina ugi no umenyo wa miaka miingi, tutiko tuhibeirie kothi nyingi. Kothi citu igakorwo ni hospitality management, ni andu metaga hotel and catering, twakorwo na cosmetology, ni hair dressing and beauty, twakorwo na fashion and design, oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumuroboe iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murugiririku, na ni hotugaga ati in college education tikuthomithia fact, rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deacan College, where we train beyond the obvious. Deacan College. Maridadi Sacco no njuge haria iginyithitie tha ici ni handu ona itoi kana ni ingirahotete gukorwo nginyite gitumi Maridadi Sacco the time ndaingirire ni ndahotire guseva mbeca nuthu na magicoka makingurira ngari whereby kuo no njuge Maridadi Sacco haria tukinyithitie tha ici ni tuteithĩtie muno ta arĩmi anini gukorwo tugiseva kuo kuma rĩrĩa ndagĩire ngari ĩno nĩ yotithĩtie nginya gũkinyĩra customer iria ciĩ kũraihu. Rĩngĩ customer megũruta Machakos, customer me Meru, nĩ ngũhota gũteng'era within one day ngakorwo nĩ ndaruta wĩra ũcio. Ingĩra Maridadi Motor Sacco ũhingie kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na ngari. Maridadi Motor Sacco, maisha ni kuplan. Eneo ya Teriu Naikuruni City na ta imagine wina 295,000 no wigwatire broti Naikuru Mutaita ohaha mbere wa pipeline broti cia 50 by 100 na cia mita 700 kuma Ramine. Site visit ni o muthenya. Hura thimu kuri 0729 625 625 origi hura 0729 625 625. Brickways Properties, honest real estate. Mane maiganu kani urenda kuongerera mangi niguo ume guku gwitu. We! Ndukagerie kundora uguo urandora. Ekwagereirwo guka gututeithia no atororire acoka athie gwiciria maria mekika riko maundu macio ni Shalini ubangi utingihotekeka. What is wrong, Papa Waja? Niki? Naja. Niki ndio imweka? Naja. Are you okay? Na tukitiriha mohoro ma Inoro hwaine, thirikari ni yathanite aria maikaraga kianda kia njowe cia Kijabi makorwo mathamite mbere ya utuko wa umuthi na kwaga uguo meguthamio kia hinya ire ta njira ya kumagitira. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga itura-ini ria Dafa aikari no hathara maratara thutha wa nyumba ciao gukorwo ikimomoka kumana na muiyuro wa mbura nene ire rathie na mbere kura. Boni wa Thuku no ratiriha mohoro ma Inoro hwaine. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kijabe, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mĩbango ya thirikari Kithure Kindiki athanĩte arĩa marĩ mwena wa kĩanda wa reri ya Kijabe mathame kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Augite ati moete ikinya rĩrĩ kuona ati mwena wa rũgongo kũrĩ kũndũ maĩ mareyũmba reri-inĩ na maiya gũkorwo marĩ ũgwati kwĩ mũingĩ. There are also families who are within the flood path who are still lingering in that area, and we have directed that they must be moved mandatorily. They must move. It is not an option, it's mandatory. And we are giving them this afternoon. If they don't move by 6 p.m., we are going to start moving them downstream by force and take them to safe places, because it will be unimaginable if we were to have an incident similar to what we had here again. Family 86 nĩ cianjĩtie gũthama mwena ũyũ na kũrĩa ugĩte atĩ arĩa makũhutio nĩ magũtangĩkĩrwo na njĩra o yothe. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikaria matũra ma Dafa na Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa nyũmba cia gũkorwo imomokete kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura mwena ũyũ. Nyũmba kũgwa rĩ ũrĩa twaciakire gũkũ
Kũura kũratota kũratuĩka nĩ ta matomboya irathirĩra nathi ciathirĩra nathi igatuĩka ikamba kũga rũthingo rũmwe ona nĩ mbahati ciana nĩ ingĩakuĩrĩire kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa tondu mwene ndamenyaga. Kuringana na mũiyũro ũrĩa ũragũmĩra matũũra maya nĩguo ũracũngĩrĩria thĩna ũyũ, kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ndaba nyũmba 5 nĩ ciguĩte kumana na mũiyũro ũyũ. Gũkũ Ndaba gũkoretwo nyũmba imomokete nĩ mbura nyũmba 4 na ingĩ ona nĩ kwiratirĩrwa na mĩtĩ nĩ rĩo na magĩte gwa kũthiĩ tondu rĩu ona nĩ kũrarigithia nĩ atea. Aikari morĩtie thirikari kũmathondekera mũtaro ũrĩa ũgereire barabara-inĩ ya Kangai, kuona atĩ thĩna wa mũiyũro nĩguo gũkorwo ũkĩnyiha mwena ũyũ na nĩ ũkũmeheria ũgwati-inĩ wa hathara nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Mwiroreri riboti yo ya kuma Kirinyaga ya Boni Wathuku nĩ watutirihira mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ thutha ta wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 26 ũguo kũringana na thaa yakwa, na mekorwo marĩ mohoro ma Inooro thaa 3 na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkorwo na mũgeni, tũkorwo na mũigi wa